Arie mumo igoti nene umothe megu kirete ki. Mategete mato magedhikirie Uira wa kumakania. Uriodho miro igoti ne igirulio lia mwikuirwo Peter Ngugi. Anyitanine mafitha ana aforithi kuuragwo wakiri Kimani na andu angi eri. Uira-ini uyu Ngugi augite mamuragire na njira ya kumohana maratathi mamenya uri mutwe niguo maremwo ni kuhuhia. Na gucoka kumaita na mukwa na miiri yao thutha ucio igiikio ruui-ini rwa Ol Donyo Sabuk. Kuringana na Uira uria uthomirwo igoti-ini ni abitha wa borithi uikaine ta Geoffrey Kinyua, njũragano ici ciatabanirio ni abitha wa borithi uikaine ta Frederick Leliman. Kihumo kia ndeto ino yothe ni ati abitha uyu wa borithi Frederick Leliman ni arathite na kuguraria Josephat Mwendwa na njĩra ya kĩriga. Nake thutha wa kũrathwo Mwendwa agĩthitanga abitha uyu igoti-ini kũhĩtũkĩra wakiri Willie Kimani. Itanya rĩa abitha uyu wa borithi rĩarĩ rĩa kũũraga Mwendwa nĩguo ciira ndũgathiĩ na mbere. No tondũ arĩ na wakiri wake Willie Kimani na ndereba wao wa taxi, onao makĩgwĩrwo nĩ ithenwa rĩrĩ rĩa kũũragĩrwo ho. Atatũ aya maanyitirũo mĩgwate thutha wa ciira ũyũ gũthikĩrĩrio igoti-inĩ rĩa Mavoko mweri wa 6 mwaka wa 2016. Mwikuirwo Ngugi aahetwo wĩra wa gũtuĩria mĩthiĩre ya Josephat Mwendwa, wĩra ũrĩa aarĩhirũo ciringi 2,000 tu. Thutha wa wakiri Kimani na Josephat Mwendwa kuuma igoti-inĩ, nĩrĩo moire ngari ya gũkombora. Na ndagĩka nini thutha ũcio nĩrĩo merirũo maume ngari-inĩ ĩrĩa makomborete. Makĩnyitwo mĩgwate, gũikio mbuti ya ngari ĩngĩ na makĩrorio athiriba ũtukũ, kũrĩa maitirũo na mũkwa thutha wa gwĩkĩrwo maratathi ma menya ũrĩ mĩtwe. After he died, he was put into two sacks because he was tall and he could not fit in one sack. Ngari yao yatiganĩirio itũũra-inĩ rĩa Kwambĩra Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, no thimũ ciao ciambire kũrutwo ngari-inĩ ĩyo na igĩteo nja. Mĩĩrĩ yao yonekire ruui-inĩ rwa Ol Donyo Sabuk kiumia kĩmwe thutha wao kũũragwo. Ekũĩrwo arĩa maracirithio ciira-inĩ ũcio wa njũragano nĩ Frederick Leliman, Stephen Cheburet, Sylvia Wanjiku, Leonard Maina na Peter Ngugi. Ũthuthuria igũrũ rĩa ikuũ ici no ũrathiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Muriuki wa Mũcoki.